Ateti birigiceni ya guthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola akiuga gĩcigo kĩu kĩrĩ moko-inĩ ma ũthuthuria wa borithi na gũtirĩ ũbatiĩ gũthoga ũthuthuria ũrĩa ũratabanio mwena ũcio. Akĩaria kaunti-inĩ ya Meru thutha wa igongona rĩa Mitha, Kindiki augĩte ikereka rĩa kerĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthikũria mĩĩrĩ makĩria kuma mũtitũ-inĩ ũcio ndĩgacokereria mũthenya wa kerĩ ta ũrĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria. Thutha wa mbũkĩrĩra kwerekerio kũrĩ thirikari birigiceni-inĩ ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere mũtitũ-inĩ wa Shakahola, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ eyumĩrĩtie gũtetera thirikari akiuga ndĩrĩ na muoroto wa kuma nyũmba cia ihoerwo wĩyathi wacio, ĩndĩ ĩrĩ ona ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ndũnatebebio nĩ tũrĩa nĩme arĩa mehumbĩte rũa rwa ng'ondu na kwĩhithania ndini-inĩ. Awamu ya pili ya ufukuaji wa maiti katika ule msitu. The experts are telling us we have more graves in that forest. Akiaria thutha wa igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa Mũtheru Joseph Benedict Kontelego mwena wa Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru, Kindiki nĩ okĩrĩire ateti arĩa maraingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ĩno, akiuga gĩcigo kĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩ rungu rwa ũthuthuria wa maabitha a borithi na ũguo harĩ bata wao kũheo kanya ga kũruta wĩra hatarĩ mĩhĩnga. We are going to go after those criminals, each one of them, and we will make sure that we visit on them the most painful punishment ever found in our law books. Kindiki augĩte arĩa makũnyitwo na mahĩtia nĩ magũtacũkĩrio makinya marũrũ ma watho. Na wale viongozi wengine wanaenda kufanya siasa hapo, that is a security operation zone. Keep off unless you have something you want to go do there. Minista ũyũ arauga gũtirĩ ũndũ thirikari ĩrahithĩra nyũmba cia mohoro ĩndĩ ndĩngĩtĩkĩria cioe mbica iria itarĩ mũthingi-inĩ wa wĩyathi, mawatho na mĩtaratara ya ũmemerekia. Ile kazi iko pale ni kazi ambaye ni ya kisheria, na kuna picha zingine hatuwezi kuruhusu zipigwe kwa sababu ya kanuni za kisheria. Ĩndĩ ndĩngĩtĩkĩria cioe mbica iria itarĩ mũthingi-inĩ wa wĩyathi, mawatho na mĩtaratara ya ũmemerekia. Mũndũ ũmwe nĩahonoketio ũmũthĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gwethana na arĩa mahatĩrĩirio nĩ wĩtĩkio ũtarĩ mĩri. Makosa ambayo serikali itaendelea kurekebisha ni makanisa machache ama viongozi wachache wanaotumia dini, wanaotumia maandiko matakatifu kudhulumu, kuangamiza na kuathiri wananchi. Muthenya wa kerĩ nĩrĩo thirikari ĩgacokereria ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ wega Julius Karĩithi wa Mũnene, na hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mohoro maitũ, no ningĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ no ĩragĩthiĩ na mbere ndagĩka itarĩ kũnene. Michael Njenga nĩ ũkorwo agĩcokereria na ndereti ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, koguo ngakũhoya ũikare mĩtambo-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tũcemanie ciehanda thaa 3. I won't cry, no, I won't cry, no, I won't cry, shed a tear, just as long as you stay by me. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Moses Gĩtwara Kenina wa mĩaka 65 nĩorĩte. Ena ũraihu wa futi 5 na inji 6, wa rangi wa chocolate na aragia Gĩkũyũ na Gĩthweri na nĩ mũtukanĩre nĩ meciria. Rĩa mũico onekanire mweri 21 mweri wa 4 mathaa ma thaa 6 nginya thaa 7 mwena wa Jos Kamala. Ekĩrĩte shati ya brown ĩna mĩkarara mĩtune, mũbuto wa jeans wa blue, iratũ njirũ na kĩgoti kĩirũ. Ũngĩmuona hũra thimũ namba 0726 93 39 54 kana 0716 29 82 32 kana 0720 69 54 42 kana ũmenyithie borithi yothe ĩ hakuhĩ nawe. Shutterstock Music. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Leonard Kamau Kĩrũmba nĩ mũriũ wa Atigaire Stephen na Salome Kĩrũmba, nĩ stepson wa mũtigaire Mary Kĩrũmba, mũthoniwe wa Atigaire Mr and Mrs Peter Mũciti a Sinyaru, mũthuri wa Jane Hasiala, nĩ ithe wa Millie, Stephen na Esther, Jerry na Gabriel, Kaleha na John Kĩrũmba wa Ũganda na Mũthoni na Gĩco. Aciaranĩirwo na Jane Ngugi, Jane Mwando, Nancy Wanjirũ, Mrs Gacicio, Alice Mithika, Wairimũ, Elizabeth Buthia, Waithera Atigaire Wahu, Ndung'u, Njeri, Mũcene, Kimani, Kamau, Mũngai na Njoroge. Kũracemanio mũthenya ũthĩrũ marigũ-inĩ. Gĩthomo nĩ kiumia mweri 7 mweri wa 5 mũciĩ ũthĩrũ marigũ-inĩ thaa 8:30 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Bagathi mũthenya wa 2 mweri 9 mweri wa 5 thaa 3 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Mary's Ndumbo-inĩ thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ ũthĩrũ marigũ-inĩ. Ũkome thayũ, Leonard Kamau Kĩrũmba. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Waigumo nĩ mũtumia wa Atanasio Gĩcohi Kabaire, MCA Mũkũrũ-inĩ West. Aciari ake nĩ atigaire Thuku na Njoki kuma Kĩbutio Gĩkondi sub-location Mũkũrũ-inĩ. Nyina wa Wangũi, Wanjirũ, Kariũki, Victor na Rose. Nĩ cũcũ wa Shanice, Jill, Eliza na Gavin. Mwarĩ wa nyina na Wangarĩ, Wambura, Wangũi, Mũrugi, Maina, Wacera na Wakarĩndĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Nairobi na Tabaya. Mwĩrĩ ũkarutwo Lee Funeral Home 5 mweri 12 mweri wa 5 3:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Tabaya Secondary Playground thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Tabaya Gakĩndũ location, Rũthanjĩ sub-location, Mũkũrũ-inĩ West Ward, Nyĩrĩ County. Mwathani ũmwe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragie. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Elizabeth Waigumo, ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rahabu Gathoni Mũthee kana nyina wa Kĩama, nĩ mwana wa mũtigairĩ wa Ngarĩ wa Kĩĩnĩ, nĩ mũtumia wa Peter Mũthee Kĩama kana Gathee. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Macharia, mũtigairĩ wa Irimũ, Njoki, Kabuthi kana Kujaribu, Kagũre na Gĩthĩnji. Nyina wa mũtigairĩ Catherine Wanjirũ, Michael Kĩama, mũtigairĩ Abraham Mwangi, Sarah Wangarĩ, David Mũrĩithi, Pauline Mobi, John Macharia wa Savia wa Nyahururu, Esther Wairimũ, Jeremia Gĩcũhĩ, Angelica Wanjiko, Miriam Njoki na Jane Kaure. Tata wa aingĩ na cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Rocogua, Nyahururu o mũthenya kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyahururu Referral Hospital Mortuary wa kerĩ mweri 9 mweri wa 5 thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Roshogwa Nyahururu thaa 4 rũcinĩ. Rahab Gathoni Muthee kana nyina wa kĩama ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dr. Solomon Kago Kaguchia, ararĩ lecturer wa Kenyatta University School of Medicine na consultant wa Mater Misericordia Hospital. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Kaguchia Kamiri na Jane Nyabra, mũthuri wa Catherine Wanjiru Njoroge wa Metropolitan Hospital. Nĩ ithe wa Kaguchia Kago, Nyabra Kago na Njoki Kago. Aciaranĩirwo na Joyce Wambui wa Iregi wa Naikuru, Engineer Walter Irũngũ, John Karanja, Evanson Chege, James Kaguchia, David Njuguna na Maina Kaguchia. Mũrũmũthoni wa Michael Njoroge Gĩcũkĩ na Veronica Njoki Njoroge. Kũracemanio gwake mũciĩ Residence Daycare Bustani Estate, Kĩganjo Road, thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Thika Road, Kabati, wa kana mweri 11 mweri wa 5 thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Gatumbi Village, Kigumo Sub-County, Murang'a County. Ũkome thayũ Dr. Solomon Kago Kaguchia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Ithanga Kaihũ, nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Kaihũ Karugo, nĩ mwana wa tigĩrĩ Chege Kĩbirũ na wa Igumo Chege, nĩ nyina wa Karugo, Wanjirũ, Chege, Njeri, Wanjikũ, mũtigĩrĩ wa Mbui, Damaris na Maina, nĩ nyina mũthoni wa Adriano Mũrĩithi, Julius, mũtigairĩ Kehia na Kagiri, nĩ mwarĩ wa nyina na atigairĩ wa Mbui na Wanjikũ, nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigairĩ Maina kana Kabugi, Maina wa Mbui, Njeri, Wairimũ, Gathiro, Mũitheri na Kamau. Andũ maracemania Silvermine Accra Road, Nairobi na gwake mũciĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Murang'a County Mortuary Jumatano mweri 10 mweri wa 5 thaa 2:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kayuyu Village, Gĩtugĩ. Mĩrĩ wa Ithanga Kaihũ ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Penina wa Mweru wa Mũrĩu nĩ wa Kayole kĩrĩa kĩonekanire mweri 1 mweri wa 5. Nĩ mwana wa Beatrice Wambui na mũtigairĩ Mũrĩu Kĩrũtũ wa Ngũgũ-inĩ Kĩrĩnyaga. Aciaranĩirwo na Mr. and Mrs. Mwangi Meved, Mĩrĩ Mũthoni, Mr. and Mrs. Maina, Mr. and Mrs. Mũtugi, mũtigairĩ Mr. and Mrs. Warũĩ, Mr. and Mrs. Mwangi wa Kĩanjenge, Sophia wa Kĩo na mũtigairĩ Judy Nyawĩra, nyina wa Fiona Wanjirũ, Maxwell Wahame na Riana Wambui. Nyũmba na arata maracemania Kayole Social House na mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home wa kerĩ mweri 9 mweri wa 5 3:30 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũciĩ gwa aciari ake Ngũgũ-inĩ Kĩrĩnyaga. Penina wa Mweru wa Mũrĩu ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Julius Gachau Mwangi nĩ wa Kasarani Seasons, nĩ mũrũ wa mũtigairĩ John Mwangi na Agnes Wangũi. Mũthuri wa Mwendo nĩ Lucy Wanjirũ na Martha Gachau, nĩ ithe wa Wangũi, Graham na Mary, Monica na Kinoti na Ruth. Mũrũ mũthoni wa Mauritius Kimani na Monica Wanjikũ, mũtigĩrĩ Stanley Nyamũ na Shamith Wairimũ, guka wa Wanjirũ, Tanisha, Elsie na Natalie. Aciaranĩirwo na Maina na Margaret, Gĩcũkĩ na Lea, Nyabra na Wanjĩgĩ, Kariũki na Pauline, Macaria na Margaret. Mahoya ma kĩririkano magakorwo KAG Parklands, Kiumia mweri 7 mweri wa 5 thaa 8 cia muthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta Referral Funeral Home Bypass muthenya wa 2 mweri 9 mweri wa 5 thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa Mũkũrwe-inĩ Gĩkondi Nyakahuho. Kamathayo Julius Gachau Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Wanjirũ Mwangi kana nyina wa Herbert. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Ephantus Mwangi. Nĩ mwana wa atigairĩ Eva Mũringĩ na Samuel Gĩcohi. Aciaranĩirwo na Ephantus Kang'a, Peris Wairimo, atigairĩ Erikana Kĩrĩrĩ na Priska wa Ngeci Gĩcohi. Nĩ nyina wa Lucy Nyambura, Haniel Njoroge, Gladys Muthoni, Gladwell Jerry, Boniface Maina, David Kang'ethe, Masu wa Ngeci na Herbert Kĩrĩrĩ. Nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kaguama Village o mũthenya. Nĩ gũgakorwo na mahoya gwake mũciĩ Kiumia mweri 7 mweri wa 5 thaa 8 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Aramithi mweri 11 mweri wa 5 thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Paul Ithiki thaa 4 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake mũciĩ Kaguama Village, Mukago, Murang'a County. Joyce Wanjirũ Mwangi, thiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio ikuũ cia Justin Njerũ, Johnson Mwangi na Mĩrũwandia iria cionekanire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara Juja. Ciana cia James Maina Gatungo kana wa Gatungo na Marjorie wa Wĩra Maina. Nyina mũkũrũ nĩ Lois Wanjirũ Maina. Maciaranĩirwo na George Rogo, Nancy Mukami, Benjamin Wachura, Moses Njagi na David Waithaka. Nĩ ithe ũmwe na Johnson Gatungo, Mĩrĩwandia, Agnes Jerry, Peter Mwangi na Maureen Wanjũgũ. Kwa mũciĩ nĩ Murang'a Gaturi Location, Itito Village. Kũracemanio kwa mũciĩ Juja Classic Masto na gĩcagi Itito Murang'a kũhoya na kũbanga mathiko. Mĩrĩ ĩkarutwo General Kago Mortuary Thika mũthenya wa 2 tarĩki 9 mweri wa 5. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Itito Village, Gaturi Location, Murang'a County. Koma ithayo Justin Njerũ, Johnson Mwangi na Mĩrũwandia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyambura Cyrus kana nyina wa Jerry. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Solomon Mũtũra na Bethseba wa Rwĩno. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Cyrus Kemani Batia. Nyina wa Ann Jerry, mũtigairĩ Isabel wa Rwĩno, Lucy Kafura, Humphrey Batia, Jane Waigwe, Solomon Mũtũra na Anthony Mũnene. Aciaranĩirwo na Waituĩka Chege, mũtigairĩ Jane Njuguna, Kamau Gĩtong'a, mũtigairĩ Gakaho na Joyce. Mathainũ wa Ephantus, Florence, former governor Mwangi wa Iria, Corina na Ann. Cũcũ wa tũcũcũ tũingĩ. Andũ maracemania mũciĩ Gĩtũi Village, Wagward na Nairobi All Saints Cathedral. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Teaching and Referral Funeral Home wa 5 mweri 12 mweri wa 5 thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Marks Igwe thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra mũciĩ Gĩtũi Village, Kahuro Sub-County, Murang'a County. Mĩrĩ Nyambura Cyrus, thiaga thayũ. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Reke ngwĩte, reke ngwĩte. Ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Great Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Baby, shida iko wapi? Sitima imepanda, usuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. This back to school week, hatuchezi chini, we're going big. Lori inaingia. With Naivas Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get kibigi discounts. Plus even more when you redeem your Naivas reward points. Chukua kitabu, mimi nilipe wewe usome. So you might need that bigger mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Reke ngwĩte ĩ nĩkĩ mũretha tondũ ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte mburoti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra mburoti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tũcerera Ruiru Town Great Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million